He mundu wainite hindi imwe muini murata wakwa wetagwo Queen Jane augite atiriri, arata kwa na thu ciakwa ndamwitira cai mukamwonere gicuhi kia wendo. Ta imagine agitana thu moke mone gikwo atia na hero ngeinire akiuga ucio witaga kamundu niwe nyendaga ucio nikio ndagwita hiki wakwa ugoka wihonere. Riu nawe riu nara maguthuira na matura kihoro waku urore kamera ya hakuhi mere nigetha muke hiki wakwa muke mwihonere. Aga tigara kejuge ni njukirio hiki wake uka mwihonere. Ona gitiririo maguta mutikehere vunarata tondu kiu mwathuire ri mundu uma ngurungari mundu gutegera kina gatumia akorari agacoka gatungana na Ngai ri akiro ndugukua mbocoke na umenye gukua ndakuire ona barigiriria-ini erirwo ni Ngai geigwe we tiga we ndagukua ona mathiko gutiri ona gukua ndugacama oirwe mugima oguo oirwo oguo akiambatio na igoro akeiriria ndacamire. Riu ri kiu kiari kinyara riri andu mwere kaundu kamwe andu matikoragwo mari ahonoku na matiko mari ega ni andu oru tondu moragaga nginya kindu kiao. Gika mheshimiwa ni uyi ndagitari agikatuika ndagitari agathinje amba guthinja andu akuo ni moyo uguo training ya ndagitari ndagutuika surgeon kana general practice maiti nyingi ikoragwo haria Ciromo andu aria mehothete ni mekwenda gukua kuri andu mauga matigathikwo makeheana mathomo no ni cia